ni wa counties gucerithithio gwa kigina ni ukorirwo wataririe ati ria mwisho kurekererio kigina giki kwari mweri wa gatatu no ni tabarira iriku uratanya gukinyaniria na tukwiranira tu ufangite wikarete thi ugabanga no kona atiriri maundu maya ni maundu ngikinyaniria muno makiria ni gukoretwo na matata megie uhoro wigie barabara na ginya mai tatutaririe ni mariku uratanya gukinyaniria. Okay, thank you. Mabere hekido tugaga guthikiriria ground kusikiza ground na ndathikiria ground ya gitugiri ndire mugi muno no ndiagite kaundu kamwe ngimenya na ndire mukigu muno ndio njaga maundu maingi no kaundu kamwe ngiuga tondu ground irauga ndi tondu njoke kiuria kiuri to maundu ma mothe ti njiciritie ni wanjiku wa gitugi wiciritie tungika no ndemere atiriri nigetha ndeho kinyaniria maundu ma turugo wa mori ni gwamba njambe njuge atiriri kwina kaundu karathi na mbere kuria mathioya na kuri nyamu etagwo MTC Medical Training College yahetukitwe ni MP na marare hau mbere gugituika ara gituge health center ne hagwako MTC no ndiraiguire mubunge witu twendete muno aramirutire kuona kumitwara kundu etagwo Kamune Kamacaria ni wega mubunge wa mathioya ndire na uma moika no ndego nugu nigwa tangathire ngo represent kura Kamune kura Kamacaria no njuge atiriri tutieterera andu agitwe twikare thi uguo tweterere kindu kia hetukitio na ikagerwo mbeca gitifati kutu agitoro kundu kuna na tutigwitikira rutocio na andu agitwe ngumura ni ndinyiterire haria na ngumura ati uratubangite gwika no tugena kirito peaceful demonstration nige tondi watho ni witikiritie nigetha kiria gigitu gicoke kuria fati kugia kauka ngogoro wa project ri project ya ndabangite guthondeka cia barabara to nima maundu ma Murang'a na kuria kungi ni turora uhoro wa ngirigaca urimi muno makiria he barabara imwe igwitwo ya Murera iyo nayo ikuaga andu ingi muno iyo ndiramithondeka i budget-ini he barabara igwitwo Kigukumo iri budget-ini hari barabara igwitwo Gathi kuria Gathi Mihuti iri budget-ini he barabara ikuria Gatunguru imitata nguru dukaina kura kwa macani iyo nayo i budget-ini show itagwo show ndenda kuhingura barabara ciothe nigetha karunge o undu umwe na kura gwitagwo Kambara na Kiu na kundu gwitagwo Ruiru kuguo the barabara ndenda kaya githaithia ndona grader mabarabara mathondekwo na mataraca macio mothe ni ngwika njoke njuge atiriri hakwa ni guthi kwaririria to ni twina mweciria nani agukwira uguo tutikona kigena gitu tuhetwo ithu tuigite aria makona kigena mena kio ni ma MPs na ni kuigua muno tatu tuni kundu kwina kura kwa Oscar Sudi aragura indo cia kilo milioni 50 na wathi kura gwitu Murang'a ni mboco na mbembe ona Kiambu ukarigwo mboco ri kilo imwe na macini cia no rigit icio ticio indo iria aikaria mwena ucio maretia ticio mare tondu mariri gwakwa ni kurimi niguo ndirauga tayo gwakwa mura kwena mboco urahe mboco ingenyo mucia kuruta wira uriku gitumi ni kiriku gia gutwarira andu mboco ithe icio ni cia riri icio ndatwarwo icio ni cia kuria henya mweta thirikari etagwo ri special program ministry etagwo special program na thini wa devolution kwa na ka department kau nigetha riri kura Turukana na kura kungi ni aitu Marsabit na kura ma refugee camp icio ni cio iritwaragwo kundu kuu no ni ndu ngija to tau gwitu ni twendagia iria ogini pakira irio hiria ria mutu gwakwa ri uroka gwika atia ile ndureke ni ndute ritwaro kuria MCC to ya Murang'a rithondekerwo kuu itwaro kuria Kakamega na kuria kungi no ndubatie kudehera mboco ndehera riri ndehera cukuru ujekirire Kamburu mathukuru ujekire Tairo cukuru udeheria arutani ya ECD oke udehere barabara uthondeke istoro uhoro wacio no ndi ndukudehera mboco nyoni ya gutega thamaki hendo wano ni thigatege no ti kudehera kindu gia kuria ngenda kugatiriri haha irekere Murang'a na andu amwe tukinya ni turarakara muno tondu ungirora ambunge itu mayeto mayo matireka mauta mara mareko na gukungi akoni marauga so and so ni twekio tukingata twakingatire ri we wako ni mwengetire kamuka na Njoroge ri mutikigeri uria mukinyita nigetha na kuri kuria mwana wa rokwa ruguru ri magiteithika ri na inye muteithike okay turura kweka atiriri we arata gwita andu mugathithia mutu ni turatwikaga ukagura mbembe kirori kigima na kuru
ugathi kure posho miri ukagwa marathi ukapaki ukera atumia marera ini ati mutune mwaga he andu no wega to ne magukiria no undu nu atiriri kotangionia andu atiriri kaitangi mera ndimonie turangaba ni twareka tuhe andu thumu wa kuhanda mbembe tuhe andu thumu mahande mbembe na tuthondeke kinya ng'ombe citu nigetha riri undehere githii undehere githii posho music haria mbembe ici ndagetha mugunda ri thii ndieka mutu no Mhesh Fioni Fury ningenda wigirire ndereti ino ni twara njira hanini no wega tukorwo tukimitako tondu ni uhoro wa bata ndiramenya kana kigina kia ni kigina gitaiganite kia atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya hihi nikio gitumi gia gutwarira andu aitu mboco aya angi magitwarirwo machine cia bata indo cia bata I mean reasoning yao ni iriku kuringana nawe wa mbere ndaigua mheshimiwa Naigao matirenda mboco oni harimi mena mboco matirenda mboco cia kuhanda kana ona cia kuruga mena cio no ni undu wiki hamu no ikorwo ciaca citu ikinyite ni uhoro wa mboco na kuheana thumu kuheana tusui kuheana tukuruwe icio hau hatire ciaca ciho tondu riu ri ona tusui kwa muhiano ri ona kana kwa muhiano keheane muhiano na tusui kana thumu riria mwaheana ri audit igekwo atia audit oka gwika tusui akwa ni twakuire kana thumu ni wakuirwo na ni burari iyo ikoragwo njira imwe ya magavana aria meici ya ukorwo makiugumia mbeca ciake cia thirikari kana cia muingi orocio ngi ni ati gicigo kia Mount Kenya ni kiuikaine ithu tutiri tukoragwo na ng'aragu yo nene muno tondu noguo mheshimiwa agitugiga uhoro wa kwa ina ministry ya social programs yaroraga ruta kuruta Turukana ta kundu ta Ndia tondu Ndia no kwirwo ni hardship area to guturaga rio mahinda mothe koguo ndocio ni makwenda gia kuria no njuge atiri hakinyire hati riu ithuĩ turahimbiria uhoro wa tuindo tu ni handu ha guthingata maundu maria mabata korwo ni barabara cia mau irikeri kana ino itagwo Keno Marwa road ri icio macio makiri maundu marahingura na makandandura utonga wa gicigo giki kitu kia Mount Kenya no riu ri we warehe gia kuria umuthi na ti uru gukihe andu kindu gia kuria ni wega muno no umenye irio icio ndu ukuria tu umuthi rucio itigakorwo ciho no ekorwo ni uthii wa na mbere urarehwo matura-ini ni wega na tutige kwirwo atiriri ati inyue andu a Mount Kenya ni murahura thirikari no koguo uthii wa na mbere ndukumukinyira kugikinya ati hau ate na abunge aitwari ingi a Mount Kenya ithe matikire thiini wa thirikari ndo koguo kiu ri tikiegwatio kiiganu ugithiega na mbere gutariria ri kigina giki kia empowerment program kirauma ko kiu ni kiuria kiga muno tukarigwo kigira kiu ni kirakioneka o riria gutari na tigandu maranegenire mbia cia kigerio itirari kuo o riria mbeca cia njanjo irakiaga no riu icio iraigwo igitwo empowerment koguo empowerment ritwa riu empowerment urageria kuhe mundu hinya utai na hinya wa kimuhuko mundu ucio agite hinya wa kimuhuko niki agite hinya wa kimuhuko tondu ariri andu ni mathiete magithinaga bururi-ini wa Kenya mundu warutaga wira kana urutite wira akaga kurihwo na ni andikite aruti a wira koguo riu aya ni gacira kahuthu mageretie guka nako kau karetwo ka empowerment na tutirakiwa matika empower andu no ni ma empower andu magikaga maundu maria mangi mabata tondu riu ri ndukanjire ati mundu uri urabatara empowerment bururi wa Kenya no mutwarithia wa nduthi na mama mboga acio to marabatara empowerment andu othe ni marabatara no tutingikara atiriri tutingiawe gwaka mabarabara kana ko resource mathibitari maitu na mathukuru maitu ati to ni tureka empowerment na njuge empowerment ino ni njira imwe ya siasa ni siasa majitie no ngithikiriria kana uhingure mutambo waku wa thimu hau message ni ukuona andu itu ni kugira maragira no andu itu makiugaga kindu kioneku gitire muhuthia na tondu wiki ni kioneku no mwaka wiki ate matigi kuhuthia no mwaka mathie mekete mahituke nakio no undu ucio uratutiga ha aiko tutingirwira maundu maria mari mabata twamenya mundu gwitwo jamba ya gitugi ati andu a Mount Kenya ni merutire muno
gwetha wathani uria wiho Yes. koguo ni magirirwo guteithika nigetha ni manyitite muno tondu 48% ya kura iria nyingi tekiumire Mount Kenya na nikio riu urakiugwa ni maraigua atiri mahatiririkite muno na makona na magakorwo na maruru maingi muno tondu maruru me thiini wa Central na njira nene no niki andu itu mena maruru andu itu ni ahuria biacara na andu itu manyagite Kenya yothe riria gwakorwo gutire na good conducive environment ya gwika biacara gutire hindi mundu wa Mount Kenya agikorwo emukenu tondu mundu wa Mount Kenya ndungikemaringithania na andu aria angi ndimuringithania na mundu uthiaga iria-ini gutega tondu mundu urathi gutega iria-ini we gutire kindu ekite atia ahandite ithuĩ no muhaka tuhande ithuĩ no muhaka twike biacara nigetha tuone mbeca na nigetha tuone ki tuone utonga yes thengio muno makinete tweherere horo wigie mboco tutikwareria horo wigie icio turenda andu aitu makirwo barabara makorwo magiteithika na njira itiganite no ti horo wa mboco tugiuka kurikiriria Muhesh Wairiguri ni ugerire budget iyo na ni wonete o sector kiria education yari ni ma kana wehererie makiria kuringana nawe okay ni kiringenda muno makiria ri ni kindu gitagwo ugima wa mwiri na githomo yes ugima wa mwiri na ki na githomo hingo tore ugima wa mwiri ri uguo na kuria thiini wa county ri njugina ta kuria Murang'a ri tutikambe kurora Kenyatta National Hospital tutikambe kurora referral ni haha Thika Road kuria thiini wa mashinani ri ni kwina tu dispensary atugikarwo ni tondu utanathie Murang'a thibitari ri ni kuri manasi tu dispensary tukorwo kutu center icio nicio ciambia ku empower muno tuge na madagitari maandikwo ma matarandikwo ciana icio ithomire muno ciatoma matuika manasis na kiria kingi no mundu arandikwo wira uria athomeire na mathibitari ta icio ina nacio mwetu na rathondeka andu ta citandu ta 300 o muthenya hau ni mabati kurora horo mbese ni tuga kurutwo utoro haha kiria haha afya center ni toro mashinani kuri governors nigetha mahote kwandika manasis aiki tu managomaga manasis maya tondu ingi mandikitwo ni thirikari ya kuri America nasis acio thirikari to ni andu mathometwo ri thirikari cia county ni heo mbeca nigetha mahote kwandika nasis acio ewe ngeno ni urutani uhoro wa githomo nakio ni tukubati gwikirira muno akuri tukura kutokia no rimu thiini wa matura maitu nigetha buru itu kure ni twambe tuhe andu ugi because tutina migura tukoragwo na yakwa ciana citu migura tungimihe ni githomo thoma wana wa thoma ri to nginya wandiko mawira macio manene no ugie na ugie ati no hote guthondeka ibiriti no hote guthondeka gatha ukenderia andu tari ugitwo ni kura githomo kikira bata muno makiria ri nona gikia nathari ECD gikia nathari haria tha nigetha hote kuria githungu mumbi nigetha hote guikara hao tukiariria andu warariria wega muno ndwari na ugi ucio wa kwande kunyita karamu mwarimu wa nathari uria wi kuria the mwarimu wa nathari ucio ni ubatie kurihwo wega muno kira mwarimu wa university gitumi ni giki wauma nyondo-ini ya mami wanyu ri uma kurora mami wanyu ri wambia gutangatanga ri utwaragirwo mwarimu uriku uria wa nathari niyo kumiragia niyo wikagira nguo we thugume niyo gucenjagia diaper uguo mwarimu wa nathari ni kwinya mundu okite no kuria bunge ya Murang'a county ngiukana mucio ni ngiuga atiriri arimu wa nathari Kenya ng'ima ni mongererwo mbeca tondu mwarimu wa nathari ri uyu niwe uteithio wa bururi ugigatuika ndagitari wambite guthomithio ni mwarimu uyu ugikemenya gukira barabara tondu ni maturia atiriri mundu gukira barabara bakora right left and right again acio ni matuthomithirie basics iria turegera muthenya wa umuthi uguo githomo ni gikirirwo na tondu thirikari nene yo yati githomo kia nathari na kia polytechnic ni devolved ire matigae mbeca mauge atiriri ici nacio ni cia ECD kwandika arimu ICD permanent and pensionable tondu aciari ni mararira muno tawana thukuru ya kura gwakwa gitugeta gukire mahiga thukuru iyo arimu nio marariha mararuta kwandika murutani ona twathi kura kuri thirikari account twathi kuri governor o mani ati gutina mbeca kuota kuri haritani ya ona akienda to nake no muciari no ndi kon thirikari no yakunengera president ya kumuongerera mbeca ri icio bilioni igiriri kae bilioni zitangikio igwetiri ka department ka githomo ri ni kongererwo nigetha arimu ICD a nathari
tumetere twariu mwarimu wa nathari na ma polytechnics maito village polytechnics tondu mo makira au grade 9 ri rĩngĩ no kwenda continue nĩ tũrabatara kũra mwanjuĩrĩ nĩ tũrabatara kwenjwo nĩ tũrabatara gũthondekerwo nguo tũthondekerwo nema ũguo polytechnics nĩ cia empower ko hiyo mũrauga hora empowerment icio ciratuĩka mbeca icio empowerment ni mbeca ni itwarwo thĩinĩ wa ma polytechnics maitũ tũgũre tools tũgũre TVET ithondekwo na arimũ na arutani a nathari ICD mongerwo kĩgĩna mahote gũthimia twana twitũ. Thengio mũno makĩria mheshimiwa Fioni Fury tukĩrĩkĩrĩria rĩ mathaa matirĩ mwena witũ ndiramenya nĩ ũkoragwo mũno mwena-inĩ wa gũkorwo gĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie ndiramenya budget-inĩ ndinahota gũkorwo ngĩrora wega mũno makĩria kĩrĩa gĩthukĩirwo ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie no nĩ ngĩenda uge kaũndũ kegiĩ ũhoro ũcio kana thirikari ĩno rĩ nĩ ndĩraririkana President William Ruto rĩrĩa aingĩrire nĩ akorirwo akiuga mena matanya ma gũkorwo makihanda miti bilioni 15. Yes ndiramenya matanya mau makinyete ha itemi rĩaku nĩ rĩrĩkũ na njĩra nguhĩ. Thengio mũno njuge ũhoro wa miti nĩ mwega mũno na miti nĩ ya bata mũno kũrĩ ũtũũro wa andũ na miti nĩ ya bata kana kũrĩa twĩtaga green spaces nĩ njega mũno tondũ twatũra inegeinĩ rĩrĩa rĩkoragwo rĩkuo gũkũ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ no ũbataraga handũ ũngĩthiĩ nigetha ũhote kũhurũka na rĩrĩa twari ũhoro wa miti twaragia ũhoro wa miti nĩ tondũ wa conservation na kĩndũ gĩtagwo livelihood atĩ mũtĩ kana miti nĩ gũkũhe irio ciaku cia o mũthenya tondũ rĩngĩ we ũgĩkaga agroforestry nĩ ũrutaga ũboco waku o mũthenya kuma kwĩ mĩtĩ njuge wathani ũrĩa ũkuaĩ na program njega mũno ya 15 billion trees by 2032 na nĩ maraiga thaa ici nĩ mahotete gũkorwo makĩhanda mĩtĩ makĩria ma milioni 300 no ũmenye kũhanda nĩ ũndũ ũmwe gũkũria na gũtigĩra mĩtĩ ĩyo nĩ yagĩkũra nĩ ũndũ ũngĩ no njuge itanya rĩnene mũno rĩa gwĩciria rĩa kũhenia andũ arĩa maheanaga mbeca kuma na nja tondũ nĩ ũraigua president akĩaria ũhoro ũcio rĩngĩ ũhoro ũcio ithe ndũiguire nĩ wathirire mundu gwitwo muturithi ndacokire aratwira iyo yari conmanship ko muturi nĩrega kwaria ũhoro ũcio ũhoro wa climate works gwĩciria yari njĩra ĩmwe ya kũhund week andũ arĩa maheanaga mbeca cia ũhandi wa mĩtĩ tondũ korwo thirikari yana mũbango mwega rĩ nĩ ĩteithia andũ manjie natharĩ ĩcia mĩtĩ ũhoro wanjie hau atĩ we wanjie natharĩ kũrĩa matũra-inĩ kana ũguo kwari na mũbango atĩ gũgatuĩka o cibũ no mũhaka akorwo na natharĩ cibũ wa gwitũ haha Karura we nĩ nyonaga ndĩarĩ natharĩ na cibũ ũcio ũngĩ nĩarĩ natharĩ ũhoro ũcio ũkorwo wahota kũhanĩka matũra macio mangĩ mothe rĩ nĩ wega ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo ona KFS nĩ magĩrĩirwo rĩu tondũ kwĩ mĩtĩ handagwo nĩgetha ĩkagethwo nĩ magĩrĩirwo gũtigĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa yahandwo nĩgetha ĩgethwo nĩ yagethwo nĩgetha ona rũhonge rũu rũhote kwandandũka tondũ naruo nĩ rũkoretwo na mathirĩ maingĩ mũno na no kũrĩ andũ makĩrĩhire mĩtĩ kũu na matirĩ magĩtĩkĩrio magethe mĩtĩ ĩyo koguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kũrorwo ngĩrĩkĩrĩria njuge ũhoro ũcio wa 15 billion trees nĩ tũrĩũka twari haha na wa ndandũku mũno tumenye nĩ ĩigana yahandirwo na tũkinyĩte kũ na matanya marĩ marĩkũ no ndakwĩra warĩ ũtuo mũbango wa kũhenia andũ nĩgetha maheane mbeca na ti andũ a gũkũ nĩ andũ a nanja ũcio nĩ woni wakwa thank you kiugo kĩa mũico 10 seconds ũkĩrĩkĩrĩria kũrĩ aikari a Karura wambe nĩ gũcokeria ngatho mũno tondũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ kwa mũtambo wa mũhotani wa Kameme TV kũrĩ andũ a Karura nĩ kũmũcokeria ngatho na ndĩmwĩre tabarĩra iria itakinyanĩire kuma gwĩ thirikari ya Nairobi City County twikuo kumutetera na nĩ turamenya marĩa tutahotete kũhingia ta county government ya Nairobi nĩ tũkũhingia no maũndũ maya mothe mabataraga resources iria rĩmwe ciagaga koguo kaũndũ karĩa konekana goka macinani andũ magagakenera thengio mũno Mhesh Wairego kũrĩ aikari a Gĩtũgĩ ward yes ngũmwĩra andũ a Gĩtũgĩ nĩ ndĩroka hau thaa ingĩ harĩa tũranja barabara na ngũmwa twĩkare twĩiguĩte na tũgũthiĩ na mbere na mũbango twene gũkũrĩa gũthi kũrĩa mweri 16 andũ a Gĩtũgĩ mwĩjipange ũguo no mmenyere mĩo yanyu na tũgĩthia kũgoma na mũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩmona kinya ngathĩti ũmũthĩ ũrĩa hitari handũ akwandĩkĩrwo budget twandĩkĩrwo Ojwang Death Valley na kũrĩa kũngĩ andũ akwandĩkwo page ya mbere budget ũguo mwĩmenyerere tondũ na ithuĩ twandĩkwo page ya mbere asante
sana na gatha muno makiria wa heshima ni gukorwo ni ndi muthenya wa umuthi na gututeithĩrĩria gutaũkwo mabataro ma aikari wadi cianyu thengiũ muno makiria na gukorwo ngimutigana rugambi rwa Kameme TV no ndugathenge mitambo-inĩ wona twacokereria ri ni tugukorwo tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang no muhaka tumenye nũ wamũragire no muhaka tumenye atĩrĩrĩ hihi ri munini wa Inspector General ni egukorwo akieheria anytime soon kana eguthie na mbere gwikana na hihi mirurungano ri no eguthie na mbere maya mothe no wona twacokereria thie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ Wachana na hayo, mpe Yesu roho yako tovie. JC anabamba, JC anatukwachu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vijana tumeamua. Hatutaki devo, shindwe shetani twende. JC anabamba, JC anatukwachu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Aya nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ arahũkarĩkĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuthiĩte wega mũno makĩria tukĩroraga ũrĩa maũndũ matariĩ bũrũri-inĩ nĩ taumaga harĩ bajeti ĩrĩa ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi no rĩu rĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩngĩ Gen Z makanĩte gwakana nĩo twĩ nao nĩ megũtwĩra kana nĩ Gen Z kana nĩ millennial
atwiri atiriri itemi riao ni ririko gutigirira mundu gwitwo Albert Ojwang ni akorwo akiamukira kihoto giake ni ndeto ithiite na mbere kuburura mawoni marakara kuma kuri muingi atongoria amwe ni turonire President William Ruto akirekereria ndumiriri mutongoria wa kiama kia ODM mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka atongoria matiganite nginya embassy ya bururi wa America ni rarekererie ndumiriri egie gikuo kia mundu gwitwo Albert Ojwang uria wakorirwo akirutwo kuma Homa Bay agitwarwo ceceni-ini ya borithi ya Central Police Station na muthia ri gutiramenyekana gatagati-ini gake gutwarwo kana kurutwo ceceni-ini ya Central Police Station nginya gukinyio thibitari-ini wa Mbagathi na mochari ya Nairobi Funeral Home uria gwathire na mbere nitukoretwo tukiona andu maiganona agikorwo ni munene wa DCI mundu gwitwa Amin Mohamed oro hamwe na munene kana IG Inspector General Douglas Kanja makirekereria ndumiriri makihungwo mahuri oro hamwe na muikarigite wa IPOA Isaac Hassan no makoretwo makirekereria ndumiriri no ndumiriri ciao uthuthuria wao ndumiriri ciao riboti ciao ni irariana rucini rwa muthiri twina mbeu njithi megutwira kana ni maranyitire itemi mirurungano-ini ya muthenya wa ira tona mundu ugwitwo Gakuna Njima Castro uria niwe mwandiki munene wa Vijana Mbele Foundation. Good morning Castro. Good morning. Uhoro waku Wega biũ ni warahuka thayo ndarahuka thayo na thengio muno ni undu wa kuheka mweke njuke twaranirie na twarie na Kenya. Yes, andu othe maraigua ruthiomi ruru witu ni kurio thaya nikuo ndiraumite juzi nikuo ndirari kuo na nyambe ndimageithie andu akuria gwitu thaya na aikari othe a gwitu county ya Nyeri okay, na andu othe marathikiriria na makaigua ruthiomi ruru rwitu. Yeah. Asante sana twi hamwe na mundu gwitwo Kamau wa Bio uria niwe muikarigite wa National Youth Caucus mundu ugwitwo Kamau wa Bio ri wa Kalonzo Musyoka kana Wiper kwerwo atia gutire na uru kwa cousin niko wa cousin niko the senior most cousin hari iguru top player ucio ni muthuri na God willing ucio ni twihokete tunyitanira na makazini maria mangiri na cousin ti ati ni andu aria maumite ruruka rumwe cousin ni mundu wothe uraiga one time. Okay. Aya ni top rate wajitagwo Kamau wa Bio kuma guku o haha rugongo turaritagwo ri muru rironi kundu kwa heho. Okay. Asante sana. Gatho ndiguka. Nitwambiririe nawe Castro. Nindramenya ni urakorirwo kirumirira uria maundu marakorirwo magithie na mbere muthenya wa ira bunge-ini ya bururi na ona muthenya wa iyo nitwakorirwo tukiona bunge ya Senate atongoria matiganite twambiriria na IG oro hamwe na DCI munene wa DCI IPOA ndiramenya kuringana nawe ni wiganire na uthuthuria uria ukoretwo ugithie na mbere bunge-ini ici cieri. Well Kenya behane ndumiri ciakwa cia macakaya kuri family ya Albert Ojwang ni tondu gikuo giake ni gitigite kironda thiini wa bururi witu wa Kenya na makiria kuri ithuĩ mbeũ njithi na ni kaundu gakoretwo kena trade kana ta mutugo wa thirikari ino gukorwo ati mugambo wothe ura contradict uthii wa nambere wa thirikari kana critics uramitwo na force kana marahuthira force kugeria go silence miario ya mbeũ njithi aria maraheana njira ciao kuhendukira nenda-ini cia nenda-ini na uhoro wa tariu kuragwo gwake na njira ya kiringa ati athii kuyo ni thigari kana borithi kihonge kia borithi kiria kiagire gukorwo ki protect life na property ya Mukenya no maisha ma Mukenya makiria ya muyuthi marathirira thiini wa moko-ini ma thirikari kana moko-ini ma thigari ni kaundu kena ruo muno na tukaigua turi andu matari na safety kana andu mataigwa matiri na wihokeku na thirikari menayo ni tondu thirikari iria menayo ri handu a imahe hope ne tuke ya kumatungatira iyo ni kumaninira manina aiko thirikari ino tikumatwara ina matura mathii magake nja mathii magake Saudi Arabia na Dubai mathii magatwike house caregivers
meguku makihurana nao na makimanina makimaruta muoyo wao ni kaundu gatari na kiria matiri na tha na muoyo wa Mukenya na social contract ile Mukenya aigiranire na thirikari tondu Mukenya athi guikia kura aigira into social contract na thirikari ati thirikari ino ni kundungatira thirikari ino ni gutia ihoto ciakwa cia umundu thirikari ino ni gutia maisha makwa na ni kugitira maisha na property iria twina cio uguo ni kaundu tutaigwa twi very discontent na tutiri twagia na kihongi kireka investigation in fact tutingihoka nginya burithi ati ni kuhota gwika investigation ohoro wa gikuo kia Albert ni tondu ni party of interest kuri ithuĩ ta Kenya ni andu amwe marayagweteka manyitanire thiini wa horo wa kunina muoyo wa Albert uguo tutiri na mwihoko ati kihongi kia borithi no gike investigation uguo no nginya gukorwo either ni bunge ego form committee ya inquiry kana committee ya gukorwo magithuthuria gikuo kia Albert na macoke matuhe the investigation tutigakorwo oti muoyo uria ugaga ati ni woragwo na andu ga Kenya makahorera na magakira makareka ati uhoro ucio thirikari igokeka neutralize na maundu make ma siasa magacoka kaundu kau gagakira gaha ni haundu Gen Z maugite na makaumira ati gaka ni no nginya marore nginya ndagika ya mwisho na investigation igike na tumenye gitumi na mundu uria wekire giko kiu kia urathoni. Okay, Kamaure hindi iria Isaac Hassan muthenya wa ira ararekagiriria riboti yake ri ni araugire ati Akenya 20 nio makwite mari moko-ini ma maabitha a borithi kwa ihinda ria mieri ina wibe udithiri undu ucio uratuma uigwa ate wa mbere ukanjiga na kieha tondu ni uranyonia ndire na thini wa bururi uria ndiriri bururi uria njikaraga ri I am not safe in my country ndire na ndirakorwo ngikara ndina guoya tondu ati muthigari uria wagirire kundora niwe uranjuraga muthigari uria wagirire kundora na uria wagirire kurora ndikaio niwe uranjuraga uguo tugakorwo ngiuga Isaac has mundu ucio murugamiriri wa IPOA na toria brother haha auga we don't expect ati thigari ici nicio cigukorwo cigikirora na sige carry out investigations on themselves tondu them mena conflict of interest to they twagirire tukorwo na bunge inengerwo full mandate on that investigation irore ithuthurie bring to book kurigana nawe bunge ndigikorwo compromised bunge ndigikorwo compromised tondu bunge no ri bunge aya ri matumitwo ku maka represent andu mathie makarugamirire andu na thaa ici ni makoretwo mena mageca maingi muno uguo ni gukorwo yekanya kao ga kwiridim na manginengerwo mandate iyo ne niguo mahote ku bring to book andu aria marari involved na gikuo kia Ojwang Okay. Historic Okay. Tugithiega na mbere no wega ngorwo ngikuririkania ati Farmhold Ventures Limited marakurehera projects yao njeru ya Evergreen Gardens. Evergreen Gardens iri ndagika 5 kuma barabara ya Thika Garissa na broti ya 50 by 100 urenderio na shilingi ngiri igana rimwe ria 30 130,000 shillings na thogora ni hamwe na marihi ma title deed uguo ni kuga wariha 130,000 ndukuriha marihi mangi ari ni hamwe na marihi ma title deed oho no wone quarter acre oro hamwe na half an acre na ginya 1 acre kana ona makiria na umasherere Ruiru Tauni Doctors Plaza second floor opposite Coop Bank kana Thika Tauni Maisha Heights third floor opposite Thika Bazaar ohono makiria no uhure 0704 000333 Farmhold Ventures Limited guiding you to town tugithiaga na mbere na ndereti ino ri tugaga ha tukuruhanagia andu othe Kenya othe kuma miene tiganite icigo itiganite mabururi matiganite na ni wega tukorwo tukiona mawoni kuma kuri mundu gwitwo Masheria wa Karaja ari mwena wa Texas bururi-ini wa US mawoni make megie ndeto ino ya njuragano ino ya Albert Ojwang eta muciari mawoni make ni mariko Kenya twakinyire haha ri twakinyire haha ati thirikari ndingikarario ndungigoria thirikari itarenda nie ndarora maica makwa ri ria ndathomagira hau Nairobi ri ndatura hindi ya Moi ndaturaga hau Moi Avenue ngiuga Moi must go ikorwo ni ndoragirwo
ikohe mundu weciririe anine muoyo niguo haha nginyete kana ndorande nao matingire muoyo ona hihi tundu turia njikite ndingihotete gwika no kona muciari wakora ndimunyitirire ndingihotete kumunyitirira riu ri mwanake munyinyi ni aranyitirwo mwanake othomithitio na hinya muno to ithe ndiraiguire aruta wira kware niguo athomithie murio na gathie gatuika nginya mwarimu akaga wira mundu ucio ri ni kugieka ri akona kindu kiria nayo ri kena kio no thimu yake to ti andu othe mangiona kamwe kegagukata guku gwa kamemetani ti andu othe mangihota guthima gatheti-ini no thiku ici wina thimu yaku wina undu mwega kana undu wina mutugo ni uguthie gathimu-ini gaku no tume no nyitwo ni andu aingi muno na makurumirire na riu uria arakiugire kana uragikire he mundu arakarire thirikari ni arona atiriri ndagirwo ni gukarario gwatuikire ni mahitia ri ona ciana ciaku ingi gukararagio kanyita kamwoko oragari ni ugagitigwo na kindu to ciana ici turagiciara cia Gen Z no mwaka igakararia ri na ikoiga uria gutagirire ri turikaga uguo kamunene witu akinyete handu ati ndagikarario ona guko njikaraga munene wa guko ni akararagio na gutire mundu uragagwo no horo uyu ri ni horo muritu muno tondu he muciari ucio ni nju araikara thia karigwo kari akagwathire atia kaguthiaga atia kari thirikari riku twinayo guku kari thirikari ya majambazi ino eroraga ciana citu bururi uranina andu ao munene kana bururi uranina andu ao ri ni kuhukaga na ndi guku na ciana ciakwa to nironete ngiguthithia metha guoko ni kurakara maranjuragia niki to ndangimera muoroto wakwa ni gwacoka ku mucii tugaikarage ku maranjira ku ni kuanjira tuikarage riu andina thina muno gwakwa ngira andu akwa ati Kenya ni kwega uguo niguo bururi witu uroneka guku nanja uguo niguo maundu maria marathi na mbere kuguo maronekana guku turoneka turi andu kubafu muno andu matangihota gwikira andu matari thana ciana ciao andu matari na thana mutheni andu matari thana na gutwarithia na maundu maria mang'aragu ma merimu turoneka turi andu kubafu muno koguo ri mundu aria maramuthikiriria ara maragia ruthiomi rwitu mathima muhe horo mamwire agarure mbao acenjie muhoro uria aratwara bururi ucio athie na mbere niguo na ithio guku tuorire hindi ya Moi tukona gwa gucoka na maune ma aikari kana aria maramurumirira maundu maria marathie na mbere guku bururi-ini a Kenya ucio ni Macharia Karanja agikia mawoni make megie uhoro wigie gikuo giki kia mundu gwitwo Albert Ojwang reke kwa ihinda riri twamukire mawoni ma mundu gwitwo Jerry Kinuthia Higa ari mwena wa Michigan bururi-ini wa America mawoni make eta muciari na mundu kuretwo gifuata uteti bururi-ini wa Kenya uhoro wigie gikuo giki kia Albert Ojwang ni uhoro wake hamuno ni undu wa gikuo kia Albert Ojwang na Ngai witu arohe aciari ake omiriru tondu gutiri kindu ki hinya muno ta gikuo kia mwana tungirona wega tondu ni turumirire maundu maya wega muno kuma riria manjirie ri Eliud Langat DIG niwe watumanire mwana uyu agirwo tondu niwe wa complainire ati ni arageria gutanishke ritwa riake na riu angikorwo niwe watumire mwana uyu agirwo ri tondu niwe watumanire nginya Homa Bay nigetha mwana uyu agirwo ri kai atakiagiriire ambe athenge nigetha uchunguzi uthie na mbere na ni njui ucio ni undu umwe uria urakaritie andu aingi muno tondu ndagirwo ni gukorwo yo ofici ndagikeno agirirwo ni gukorwo athengete nigetha wira urutike ira ni ndironire DCI munene wa DCI kuria Senate akiuga ati the main suspect ni OCS wa Central Police Station Bwana Talam. I believe we pronounce it Talam. Na ndiraigua uhoro ucio utari uhoro wagirirwo ni gukorwo point finger at somebody tocio undu wa mbere ni tuyatiriri OCS Talam ona ndari kuo ni gwitwo etirwo uria wa negenire kana uria warutire mwito mwana ucio athia kagirwo
nigetha tondu ni athukitie ritwa ria keri niki areka obici ndagika ino aregete gukorwo aigitwo aside nigetha upelelezi uthie na mbere niki. Secondly, OCS uyu wa Central ono tari kuori aragwirirwo ni maundu maya mothe niki na ni kureririkana wega atiri ati ni ahurirwo ni aria mari duty na kamba kuga asha tutiko mo book ena condition iyo uyu ni mubango wari kuo kana niki. Kwoguo ni nguhoya wega muno na hoe thirikari ya Kenya ndimwire ati murore maundu maya na njirere yagirire na mutige gutua horo uyu political please. Haha twina mwana ukuite arafu itanarikia ni gwenda kwariria ciana citu ici irathie mandamano ni metekiritio no ndamuhoya muno makorwo me mandamano peaceful nigetha gutikage mundu uko point a finger at you tondu ni moyo ura guthiaga mutiri ageni no horo uyu. Ucio ni Jerry Kinuthia Hinga ari mwena wa Michigan bururi wa US agikia mawoni make megie maundu maria makoretwo magithie na mbere guku bururi-ini uhoro wigie gikuo kia Albert Ojwang na maria makoretwo magithie na mbere aria makoretwo makihungwo mahuri mundu gwitwo Castro tugiuka hari weri ugithikiriria Jerry arauga atiriri ikinya ria mbere agweta ngwiciria maita matatu. DIG afati gukorwo eheretie, DIG Lagat afati gukorwo eheretie. Ndiramenya kana ni uranyita baru mawoni mau andu aingi marauga ni afati gukorwo eheretie nigetha ke uthuthuria uthie na mbere. Oguo niguo watho wendikithiriirie ati ugikorwo we a comprise wa shira fulani ni wagire gukorwo wambite kwehera niguo uhe kahinda na kamweke investigation ithi na mbere ni tondu we wi party of interest na tutingenda handu kwina compromise ya uthuthuria urathie na mbere. Aiko ni thigari irathuthuria kaundu gaka uhoro wa IPOA ni agire gukorwo ambite aga step down ati aiko ni ndagukorwo charged guilty kana found guilty no acoke wabici but if found guilty hindi onaguo watho ni ugwika atia ni gutake course. Oguo DIG ona ni ndamwira no nginya ambe eyeherie na nginya president onake no nginya aigirire uhoro-ini uyu na eyeherie by force and by law akorwo eherete na do DIG any other person ugwetetwo thini wa cira uyu wa Albert kana ukuruhanitie na gikuo kia Albert kuma aria mamugeririo kwao Homabay tondu muthenya ucio ni ajindite wega kuma aria mamugerire kwao amamurehe nginya guku Nairobi na aria mamuire kuku Nairobi na aria mamutwarire maugaga ni mamutwarire Bagathi na nginya Mochari acio ni magire gukorwo me part and parcel wa kuheana the whole chronological of events ya uria gwathire na mbere. So those are parties of interest ni magire gukorwo me wabici. All those buying of time mareka maundu ma time, it is high time and I am speculating the political class kana the president arenda kuhuthira this crisis gukorwo agicenjia the whole structure ya police. He is using this crisis niguo ahote kurishafu kana kucenjia horo wa thigari including the unwanted IG. Na kaundu gaka gagukorwo gagikuwa burden DIG unwanted IG because he is a man who is unwanted in the government. Okay. Na kaundu gaka ka DIG and there was a time when Gen Z's wakati ya protest ya Gen Z they said walisema maugire ati matioi thigari kwa jamaa maugire ati the IG himself matiramenya ni amara abduct Kenyans kana the youth and to be true no ukorwo nake doi IG doi ni tondu gukorwo the killer squad ni kihonge giformetwo outside the scope of the police. Okay. And being commanded from other quarters area IG onake is not aware. He's not aware. Okay. But Marali receive the orders and the instructions from other quarters. All right. Lakini unikio kitu mtuenda the whole system ya thigari the whole
agency ya thigari ni agiko ikiauditwo na ni agire gukorwo the fact that president ni anirire na akiuga ati ni confirm ati ni disband kana ni dismantle gikundi kiria kiuraganaga ni abire agi confirm ati number 1 kwina existence ya gikundi ta kiu kia kuraga na kunyita migwate mbeu njithi ni confirm but 2 agi promise akiuga ati ni akieheria na ni akivuja but this trade is continuing every week every month ni twagia na youth marako me abducted and this is at the most expensive life tokiruzi ni todo one of the young people kana Gen Z ni ugati we are not a party to what the government is doing. Okay, Kamau niraririkana president ni arakorirwo agicunga muhera kuri Gen Z undu uyu urahandika president gwiciria aroire thikwinya gucunga muhera ti gucunga muhera gukorwa akirekereria ndumiriri yake ndiramenya kana kuringana nawe wakuirie horo cio na njira iriku na gitumi giake gia gukorwo akirite ni hihi gukorwo atekumenya uria kurathie na mbere hihi kwina uhotekeku onake ndaramenya maya marathie na mbere thinie wa National Police Service wa mbere ri niyo niki kirathie na mbere ndumiriri yake tuthio kahora ndumiriri yake no ararutire ya kwira family ya Ojwang na go condole na the rest of the country and the family well weta mundu kiumbere ni aragirire gwika uguo toria my brother Castro ararekereirie yake onani ina mundu uri ungi kiumbe no riu ucio tanani ri mundu gwitwo president nani tuturi we are very much difference mundu uyu niwe the commander in chief aragirire guka ona ti kwandika social media na tiwe urarekereirie ni twi no media yake ararekereirie ucio ni hena mundu na ni tumui nduranyita we arari oke arekererie an executive order abe auge to pave way for investigation ni ahoreria mundu gwitwo CS ni ahoreria mundu gwitwo PS IG DIG DCI wote waondoke wakae kando anegere appoint a committee an investigative committee iria iroka na guthiri kindu iroka ko investigate tondu IG mwenyewe muthenya wa Monday niyo kiria kiuga mwanake uyu arehurithirie ruthingo na ni twa confirm arehurithirie ruthingo turamukora hau agwite turamuoya turamutwara thibitari mundu gwitwo pathologist aroka arauga ihi mundu uyu ri ni guitwo kuhurwo cuma mutwe kuhurwo baru kunangwo kuhurwo tissues mundu uyu ona arokorwo arakuite mbere na kunene atakinyite ku atakinyite thibitari riu kuguo that alone ni kuonania IG has no idea doi ni kiereka wafici we no kunengerwo kindu agathoma ni kunda gutume ve thoma eko eko rwanyita no rio ngi wi uria urikite wi urucio hau very innocently arugamite hau thutha akauga kuagaru kofe na kuaga value na human life yani mwiri wa mundu watwikire wa nguku bururi uyu ati no woyagwo uria wenda guthinja gicogo koya ngingo kagonya eri wa mundu ndikani na determination ya mundu uria arauma akauma guku guthie Homa Bay na ngari icio cia Subaru guthie gucoka icio ni ngiri 20 mundu ucio ngine mena mbia andu acio ni mekurihwo marahuthira ngina mbeca no tondu tu wa kugucia kanyamu gagekirwo na tiwe wandikire ngathiti-ini tiwe wandikite ngathiti ino muthenya ingihura mbica ino njuge ino taru ino Daily Nation ireiga Ojwang Death Fury Joy Jikire jiro ati ndeka force publication ati body explodes 70 billion Adani types Joy Jikire juge ni ndeka force publication that is wrong. Castro twakinyire haha ri tondu gwiciria bururi wa Kenya ukiringithania Kenya ni tuonaga tatu mbere muno tukiringithania na ngikorwo ni bururi wa Tanzania Uganda mabũrũri maria mangĩ Somalia mariganetie tuyonaga twi mbere muno ki democracy tukona ithuĩ twi mbere muno no tukirora maundu maria marahanika ri nita tucokete almost more than 20 years ago uria maundu mahanaga ndwabatie gukorwo kiuga ritwo na ungiiguirwo ugitamuka ndari munini ona ni ndio ona nyumo ria nini no ungiiguirwo ugitamuka uma Kenya kweli that was treason kuringana na hindi yo twakinyire hau ri ati thaisi ri miaka ino turaikara ri 2025 ri ati tondu munene ne igwa ndaiganeire ri kuringana na uria turaigua ri ni ekuheana orders
nĩ egũthiĩ athitange na mũndũ ũcio akorwo agĩtacũkĩrio ikinya rĩa I mean twakinyire haha rĩ you see twi scenario kana twi ikahinda-inĩ karĩa thirikari ĩretigĩra andũ ake makĩria kũrĩ ũrĩa andũ metigagĩra thirikari tondũ thirikari nĩyo ĩraikara na guoya ndĩngĩenda kũigua mũgambo uramihura mugambo uramera mutireka uria kwagirire mugambo uramera mutiratia katiba mugambo uramura ni murahuthira force matirenda kuigwa uguo because these people they are very allergic to criticism ati kaundu karia mangihoria criticism no meheririe muoyo wa mundu ucio niguo ndakanarie ringi umuthi uyu Albert Ajiang akomete haria akomete fridge-ine mwehu uguo ni oraria thini wa street ici ni utumite alikuwa homa bidagira hotire kwira andu maumire street moke ma protest no umuthi uyu atakuona na atakuhuhia niwe ureta andu guku street-ine ni urera youth ukirai ni tondu bururi witu ri tutirete uria twagire gukorwo tugithie our democracy is already stolen our democratic future itu ri it's already hijacked bururi wa Kenya tuthiite tugislidaga into dictatorship na riria yothe democracy ira sink into that route Kenyans kana edisho the citizens ma optaga other means to fight for their democracy na nikiorona there is this protest whether they are peaceful or they are unpeaceful those it is one cause of calling back to democracy calling back to order in fact they are calling the government to be to back to order niguo mafuate katiba ya mu Kenya mafuate katiba itu ya Kenya thirikari ni yagire gukorwo igithikiriria mu Kenya na niguo tukorwo tugisink kaundu-ini gaka ni gukorwo ati hari mundu umwe kana group ya andu mareciria nio they have so much intelligence than any other Kenyan in this country and it is very painful ni kaundu kena ruo muno ni kuona ati kuri andu marakuwa andu aria ngitari ngomongo itari irimu cikaritie aria angi ogi thini wa bururi uyu witu wa Kenya magakuwa andu makona andu othe ni irimu tigo na ntwaitirie muno ta Kenya ni tondu ntwahenirie munene witu wa bururi tukimwira he is so much intelligence he is the political genius he is the doyen and that thing synced to him but tulimchocha it has kaundu kaudu ni koroneka ni kuhenia henirio no kaundu kau nake ni akoire take he is the doyen but ahenirio no ni a Kenya ni mamuheire maritu akiona akigua uwara akenya maramwira niguo tari banonire mamuheire na wendo makimuhe na wendo makimuikiria kura makimuhe na wendo makimuhe wabici but he has shown otherwise that he is clueless he is rudderless he is formless athiriri a Kenya tio mamuheire and I tend to disagree no nio mamuheire that is true no mamuheire we waikirie ndoikirie ni waikirie kura waikirie kura waikirie o ndio kanyone ninge demonia mugoreji duranite matatu meri waikirie kura o 2022 no kuria gwitwo Raila Odinga okay na kiama gitu kia Jubilee twari Azimio munene wa bururi ri na ni ngwenda tukinyitio haha ni ithui a Kenya nona haha tukinyitio haha ni ithui a Kenya atiriri my friend ungienda kumenya uhoro wakwa umuthi ri ugucoka rironi kuria ndaciarirwo kuria ndathomeire kuria ndathire high school Kanunga high school ngithie Chuka University thaici ndi wira guku street no turatindika uke ukimenyaga uria ngurite uthii warie na arimu acio ye urore history yakwa uria ihana mundu uyu twekirire hau pattern yake yothe koretwo iyokora ya kuguthana ya gwikathia ya weici ya everything na mundu ugwitwo Uhuru Mugathe wa Kenyatta ni atwirire ni mukamenya muthenya umwe ni murite na ni mukerira umuthi uyu utire mundu tarerira na twamwirire twamuinukia athica weri ni akiinukire over to that na akenya ni mekwendo matie guthaka mecirie na mecirie keri twicirie na twicirie keri tugithurana next tutigathurane na emotion tuthurane na facts no whichever come me uyu no muhaka ainuke let me come now to that point ya mundu gwitwo Ojwang nadu now I agree with what my brother is saying andu aya ndio hari twakinyire haha ni undu wa andu gukorwo mena pride twina constitution the constitution is very clear nobody is above the law riu thaici turona ngina DAG himself he is above the law na thaici haha ona tukiugaga munene wa bururi ni ari mahitia eno haha aikarite uguo nyumba-ini
akiona haya uyu ni akwa ru uyu no na damu ona IG ikarite nyumba inde haya ru uyu no muru kom uyu ni giki but ni undu wa gufeed ego ya mundu ati uyu ni nia criticize ni akumenya ni ndi munene ni akumenya ni ndi endeni wo jama mureheni ni undu wa egocentric people andu aria marenda gufeed dasi yao kuifeed ego ciao kufeed kiburi kiao tukinyitio haha ni uguo ati andu marakua ati taru tha ici maandamano maya hena andu me thibitari hena andu maromirire just because the president is feeding his ego dagioka be auge wewe Lagat watu wamesema and the voice of the people is the voice of God ka inje Castro ginya rĩu rĩ kũringana na marakara marĩa tũrona kuma kũrĩ mũingĩ-rĩ ngwĩciria day after day tureciria President William Ruto nĩ egũkĩra auge atĩrĩrĩ ũndũ ũgĩtwo Lagat wĩyeherie maũndũ ti mega tukirora ũrĩa tuonire mwaka mũhĩtũku nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya Gen Z you'd think nĩ egũkorwo na kĩrĩo ya kuga atĩrĩrĩ wĩyeherie nĩ ũndũ wa ũrĩa maundu matari because it's the noble thing to do kuringana nawe gitumi kinene kia President William Ruto gukorwo atatangathite mundu ugitwo DIG Lagat akorwo akieheria ni kiriko wambere Kenya beni arud na nigaga onu woni wakwa nyambe njuge ati uri kuringana na president gukorwo ndari aratic in action ya gukorwo ati ni aratic kana ni arafuata kaundu gaka kinyi ka Albert ni gukorwo ati he must be this is the president boy uri ukoretwo agika maundu macio magukorwo ni ara criticize kana magukorwo ni ara arafuatirira kana agasensa aria maragia mugambo mugaru na thirikari kana magakorwo ni aria kindu kiretwo gukorwo ati uhoro wa critics nio mara korwo maki abduct youth na makorwo makika maundu maya mothe nginya makuraga beũ njithi tu ni ara by time kuona kana kaundu gaka ni ga kurest not muoyo toyo tungireka urest ni tondu youth aingĩ ni makuite ni tuthigite a youth aingĩ muno nginya aciari itu mena ruo umuthi nginya aciari itu maraigwa ni turoka kwaria kameme makaigwa mwiri wa thirimukwo ni tondu matiui kiria kingicoka gitweke atia na tutingikira tondu tugukira naguo bururi witu warionia tugacoka kugaya bururi tugacoka kugara bururi uikarete atia bururi utari na thayo ithu tuikare na guoya aciari itu mena guoya tukora na guoya nicoke tukarera ciana citu kana turere ciana citu na guoya tutingitikira guikara bururi tocio na no nginya mundu wothe arise na ikio ndirauga uyu ti muoyo uria tungireka urest uguo wao na mubunge wao uria mara assassinatire guku Ngong Road ni wao ni ukire no uyu wa beũ njithi mwenzetu Gen Z mwenzetu millennium mwenzetu timoyo tungireka uthio uguo ni tondu ni tukireire mioyo mingi muno ithikitwo tukirete uguo uguo reke ngirikia njugi ati president araba ino time ni tondu arada kuhuthira crisis ino kubanga uhoro wa thigari na ministry ya interior yothe turorete githurano uguo katika undu ati arakira uguo acenjia ati tondu Kenya ni maramwira he is very strategic na ni eka korwo ni agucenjia ahota gucenjia nginya CS wa interior acenjia IG acenjia DIG icio ona DCI ukore ni acenjia ni tondu he is very strategic na categorical ati kaundu gaka agika ati na ni njui kwa peace nginya muoyo wa Albert gitikeu kia IG kana DIG wahota kuigua kia maheo kuri uguo magicerekia niguo ma peace aya ni tuguthii na mbere na ndereti ino Castro reke tukirie oro hanini ni tugucokereria kahinda gatari kuraya thi na mbere kwaraniria hamwe na ithwe ni tafarira ya arahuka rikiratha thi na mbere kwaraniria hamwe na ithwe mitambo-ini itu ya mwena wa Facebook Twitter na be urona hau gicicio-ini giaku WhatsApp ndumira message yaku turariria uhoro wigie ihoto cia o mundu uhoro wigie beũ njithi na ihoto ciao uhoro wigie kwiaria muno makiria nenda-ini cia muingi kurumirira gikuo kia muhuthiri wa nenda influencer mwarimu mundu gwitwo Albert Ojwang thi na mbere kunyitanira hamwe na ithwe Kameme TV muthegi wa ruriri. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital by transitioning from